Mundu tigite unduire wake akoragwe ngombo ya nduriri ingi. Ni wathikiririe tabarira ya unduire witu Jumamothi hituku. Yenga waka muyu na tutumira cia andu metagwo angari. Aya angari aita kahuno. Ndio no kwa andu mareci ni uthio mitoro ethondekera hatu na atatu ndu turoiga. Ati gutiri undu wa muthemba ta ucio. Nao mathomithitio ni cũcũ wao thengi muthuri ti Njenga waka muyu. Nĩguo itũra rĩu riuta oiga mataraga atĩrĩrĩ odi kũruta ikari virisho kuruma ikaina veri bigishu korovi cire ti andũ matarĩ ũgĩ wao nĩ cia ngari odi kũruta ikari virisho kuruma ikaina veri bigisho korovi cire 1 2 nginya 10 odi kũruta ikari virisho kuruma ikaina veri bigisho korovi cire tione ndari kuma 1 nginya 10 cia angari. Nyitane na muthuri ti Martin Ndung'u wa Kamande mari hamwe na muthuri ti Shifo Kanyonga wa Mukono o muthenya wa Jumamothi kuma thaa 3:20 cia utuku nginya thaa 6 magitereta cia unduire mitugo na meikarire ya Ugikuyu. Unduire witu gitoi kimenyaga kierwo.